Muthenya wa umuthi ni muthenya a Kenya magwetereire na hiki nyingi ni amu ni kurari na mihuhu ati Raila ari thirikari-ini na riu maundu maya matikwario ringi na miheho. Riu kihiko giki ni kirumu na ni mekirite thairi mari na President William Ruto. Miaraho ya umuthi arumiriri a mundu gwetwo William Ruto na Raila magwekinyetie kwa wingi KICC Nairobi gukungwira wiguithanio uyu na guthikiriria uria aya eri makwira a Kenya. Thiini wa ndumiriri ya President William Ruto aigite agutigirira Raila ni aheka gitio guku bururi wa Kenya ni amu niekite maingi ma kuguna bururi na koguo no nginya arugame nake. Nake mundu gwetwo Raila uria wambiriirie na gutugiria William Ruto akiuga ni akorirwo akimunyitirira muno kihitahitano-ini kia AUC kuona ndangiahotire atari na uteithio wa thirikari na koguo hari bata makinyitana nake guku agitheria ati ngwataniro yake na thirikari ni akurehe wagiriru kuri Mukenya kumana na mathina maria makoretwo bururi-ini. Riu uhoro ukiri haha uguo mwiroreri ni amu kiama kia ODM ni githukiirwo utongoria wa kamiti 16 thutha wa Aruna a Rigathi kuhamurithio thirikari-ini. Ta mundu gwetwo Ndindi Nyoro uria ni mubunge wa Kurugwo mwena wa Kiharu no ria atonekire agiuka nenda-ini kuma riria Rigathi akorirwo akihagurwo ndari auga ki ona ki. Ye ni aheretio giturwa-ini giake gia chairman wa kamiti ya budget na ithenya riu rikaheo mubunge Samuel Atandi wa Alengo Usonga aria riu mararutithania wira na thirikari. Aya ni akuma kiama-ini kia ODM. Nake mubunge wa Embakasi ya Rugongo uyu ni James Gakuya ekweherera mubunge wa Ikolomani uyu aretwo Bernard Shinali ta muikariri giti wa kamiti ya wonjoria. Nake mubunge wa Runyenjes Mushangi Kareba eheretio na ithenya riu rigakorwo rikiheo mundu gwitwo Ken Chonga wa Kilifi ta chairman wa kamiti ya wira. Nake mubunge wa Kibeberi Wanjiku Muhia arathengera mubunge wa Kwamurwo Irene Mayaka ta chairman wa kamiti ya wiguano wa mabururi maria turigainie nimo ma Afrika ya Irathiro EAC. Nacio kamiti ingi iria ODM ithukiirwo nitakuona ati he mundu uretwo kana mubunge Jack Wamboka acaguritwo ta chairman wa uthurimi wa kigina ruhonge-ini rwa githomo na munini wake agukorwo ari Anthony Kibagedi. Nayo kamiti ya uthurimi wa kigina ruhonge-ini rwa urimi iritongoragio ni mubunge Emmanuel Wangwe na munini wake ari Caleb Amisi. ODM oho no yathanite ikorwo ikioya iturwa itiganite ta mubunge wa Pokot akorwo akioya giturwa ta gia chairman wa uthurimi wa kigina kiria kihuthikaga ruhonge-ini rwa hinya wa kuhuthika energy na ruhonge rwa ukinyaniria kamiti ingi iria ruhonge kana kamiti ingi iria ODM irenda gukorwo ikigwatira kana ikorwo igitongoria ni ruhonge rwa ukinyaniria kamiti ya thiri wa bururi kamiti ya mathabu ma kigina kia muingi kia mwanya hamwe na kamiti ya ugima wa mwiri. Icio nicio iturwa kiria kiama kia ODM kirenda gukorwo gigithukirwo utongoria waho. O kiama giki no giathanite abunge ta Fatuma Abdalla, Eve Obara na Charles Ong'ando macagurwo ta anini a muikariri giti kamiti-ini cia migunda githomo na wiguano. Macio no mamwe mamogaruruku maria mahanikite thirikari-ini mwiroreri wa Gikeno TV na uguo niguo gukuhanaga Kurugwo mwena wa KICC kuria tuonire ati arumiriri a mundu gwetwo Raila undu mwena mundu gwetwo Ruto makorirwo magikungwira na njira nene muno makiria ni tondu wa mundu gwetwo Raila gukorwo akiingirio thirikari-ini. Riu uteti wahota
gukorwo kioya mwerekero ngi na riu kana atongoria akuma Mount Kenya gutiri undu marakiaria makirete ki no mundu gwitwo kana deputy president Kithure Kindiki ni akorirwo agitugeria ikinya riri president akorirwo akioya ria gukorwo makinyitana na mundu gwitwo Raila. Uguo niguo maundu makihana njariria hau uguo ha comment section nie gitwo Triple M Favored guku ni gwa Ikeno TV ririkana gu subscribe okorwo ndukiri uragi subscribe.